kama Kenya Finest. Ameba gikundi giki gia Kenya Finest Movement macemanitie kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa magomeire bũrũri ta ungumania, unyitani mĩgwate gatagatĩ ka mangĩ. Na Patrick Irũngũ Maina kuma Nyandarua niwe mũikarĩri gĩtĩ wa gikundi gĩkĩ. Mĩtaratara-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ megiĩ ta mathibitarĩ gũkorwo mena ndawa, ciana citũ gũthoma gĩthomo gĩa bũrĩ, mbeca cia kũrũ kwagaga gũcerithĩrio, mĩcara ya ndagĩtarĩ nginya na arimũ lecturers marĩ o mĩgomo no marakua mbeca na makunia mathi makiheanaga. Oho gikundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mahĩtia President William Ruto nĩ ũndũ wa ũrĩa arekire mĩtũkĩ gwĩkĩra thaĩri bill 8 cia watho, makĩruta mahĩtia mawatho maigana ũna harĩ macio na makĩria ũrĩa wa kũramata kĩrĩa kĩandĩkwo nenda-inĩ. Kenya Finest, our unity, our strength. Makiuga nĩ megũtabania mathomo matũũra-inĩ nĩguo kũhĩgia na kũmenyithia mũingĩ maũndũ marĩa marekĩka. Virginia Wanjiku kuma Lang'ata, Nairobi, ariwe mũigi kĩgĩna wa gikundi gĩkĩ. Ciagĩrĩirwo nĩ kũgera mbunge-inĩ na gĩkorwo arĩa mekuo nĩ mahĩtũkirie rĩ nĩ kuonania atĩ ti atongoria magĩrĩire. Ta rĩu bill ta ya cyber crime ĩyo nĩ ya kuonania atĩ tũragirio tũtikaragie maũndũ marĩa tũreka, ĩgacoka kanyitithanio na bill ya National Service Police Commission nĩgetha mũborithi no akũnyitana ndũgathiĩ igoti-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrathomithia Wanjiku kumenya haki yake na kumenya ati ena haki ya kwaria. Maragithingata andũ ethĩ na makĩria rũciaro rwa Gen Z kumĩra na kuoya kura na njĩra nene. Ahũrwo mbica na gĩbandĩ gĩake kĩuma, aciari tigai gũkaga kuoyera ciana cianyu ibandĩ nĩkũmoke meyoere nĩgetha mathi makĩregister as a voter, because for now tũtirĩ tũragĩa na voter registration mashinani mena ofisi ĩmwe constituency level. Gikundi gĩkĩ kĩgomanĩtio hamwe nĩ mũteteri ihoto cia ũmũndũ na mũtaarani nĩwe Isaac Newton Kennedy, kũrĩa oho mahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũroneka kwanjia kwambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na thayũ ũkwambia na atongoria nĩgetha magũithie maguta, magũithie okorwo nĩ indo citiganĩte cia kũrĩa na mũtu, na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. Na nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa mũrata wa movement ĩno wĩtagwo Isaac Newton Kennedy ũrĩa wĩhothete na akeruta ta kagondu oke anĩrĩre arũgame nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Akenya marũe na ungumania. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.